Nyago chukia marafiki na wandugu, usioe mwanamke mwenye sura nzuri sana, atakufanya uchukie marafiki na wandugu. Imagine. Hebu jameni sikilizeni, sura nzuri ni hatari na sura mbaya ni ya imani, ujichagulie mwenyewe. Hebu jameni sikilizeni, sura nzuri ni hatari na sura mbaya ni ya imani, ujichagulie mwenyewe. Anguka nayo wewe, kiona ni mzuri. Mwanamke kama mwihaki ana tabia mbaya sana, hata kufanya uchukie marafiki na wandugu. Mwanamke kama mwihaki ana tabia mbaya sana, hata kufanya uchukie marafiki na wandugu, hata customer. Mwanamke sura mbaya ana tabia nzuri sana, hakuna mtu anayempenda, mtaishi maisha mema. Mwanamke sura mbaya ana tabia nzuri sana, hakuna mtu anayempenda, mtaishi maisha mema. Yare muero wanagio na musere, ageto manda musia akinyururi, huku hoyanga inegeza tuwe omunyaka, tuku hoyanga inegeza tuwe omunyaka, noagagai. Irenga ineva joisio tuike wakwa, moyo ringi nigetha joisi tuikaranie, huku hoyanga nigetha tuwe omunyaka, tuku hoyanga nigetha tuwe omunyaka, huku mwana wako Joyce, mwana wako ori kuraya, koro hakuhi ngute nguo ciakwa cia mwiri, uthiage nawe ndukakuhio ni kamodi. Huku hoya Ngai nigetha tuwe omunyaka, tuku hoya Ngai nigetha tuwe omunyaka. Irengai na kio ake kabuti, moyo ringi ajaririe kamurengeti, moyo ringi ajaririe kambendi kaba, huku hoya Ngai nigetha tuwe omunyaka, tuku hoya Ngai nigetha tuwe omunyaka. Sabangoranira na ndukangurire kariko, ingenda muiretu mwe na mwene riua, ingenda muiretu mwe na mwene ucuru, huku hoya Ngai nigetha tuwe omunyaka, tuku hoya Ngai nigetha tuwe omunyaka.
Nyamala toyo mutumia ne kabanyinga jazoke kwa anu wangu thende mutuye kiaje ningende toreria thina mucie jigwara ta erirwe ri mato na yondinde konde maguru akunjigwa jazoke kwa nikamucuna ndimumukanie rusimweyaki nando terere nyumukane ngutigire arume rusimweyaki nando terere nyumukane ngutigire arume mweyaki Sindeira njirago ne maito kainge ndukumaga muci ugirago na ngari cia inya ni arume mukara mukenyua no ninge tondu ko kwionera ni kwegara ta gukira kwiro riu ndamenya reke nyingate ni kabanduro gwitari muka ruci mweyaki na ndweterere nyumukane ngutigire arume ruci mweyaki na ndweterere nyumukane ngutigire arume mweyaki Sindeira njirago ni maito kainge ndukoraga muci ugirago na ngari cia hinya ni arume mukarara mukenyua no ninge tondu ko kwionera ni kwegara ta gukira kwiro riu ndamenya reke nyingate ni kabanduro gwitari muka ruci mweyaki na ndweterere nyumukane ngutigire arume ruci mweyaki na ndweterere nyumukane ngutigire arume mweyaki jaka watagi wewe wapasa yena ikulu yora bakawera brother Nikiawenda rĩrĩa ngũinũka ngakorwo ngũũrĩe riboti gũkĩra rũmĩaku nĩngũka ndikainũke ndĩmakore mũciĩ mwĩyaki ngamenya na ngakira nawe ugaga ndĩkarimũ karimũ gaku nĩ gakiũhĩga wĩharĩrie gakũgĩre ngero rũci mwĩyaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩyaki na ndweterere nyumũkane ngutigire arume mweyaki amena tuganire hora makinjoru ni muthire umagarie ndigene wapiria ukonane na rume cia rungaro beonjoru aratayagiriirwo ni kumunywo nekio mwakini ndukiega nikio kiendagia nakio kioru nikio giteaga ruci mweyaki na ndweterere nyumũkane ngutigire arume ruci mweyaki na ndweterere nyumũkane ngutigire arume mweyaki Kurira mpenzi wangu jeni tiga kuringwo nĩ tha ciakwa mwendwa mũrata wakwa ndigũtirikĩte ono ngĩigua andũ makĩhũra kanua makiugaga nĩ ndagio ngĩ ĩyo nĩ mĩario ĩrerirwo nĩ hinyaga mũrata wakwa ũrĩa ngoro-inĩ gatiritiri thĩinĩ ndũngiuma ndagara hau endo witũ nawe gũtirĩ kuma rĩrĩa twendanire ndia maitho macio matigire ng'ombe inyue mĩario ya andũ ndĩngĩtũma tũtigane tigano Ngai wĩkire ndire no matũthecire cindano ya ũiru na ũĩ wega atĩ ndĩrwaragia ndũngĩgĩa ona kĩthũku
Mwandware murata mendaine Tuthimikaga na ratirita cukari No thimirwo nĩ ngoro ya mũndũ Arore kana wendaho nĩ mũthũĩ Wakorwo wĩ mũhũthũ ongerere Kĩrĩa twenanĩire nĩ gĩthiki tũĩ Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya Rĩrĩa mwendwa ndiga gũtiga Ona ngĩkorwo atĩ nĩũraiguĩte kamwa Kangĩtũma ũimwo na tũtigane Kangĩoha nĩ koĩrĩa kaina Ndiakũragia wendo na itherũ Onĩra nawe nĩũkoerwo switi Wendo witũ coke ta mbere Macira Maria kana maikare jini tutigatigana Maria kana maikare jini tutigatigana Kore maroranagia jini onyithĩtwo na guoko Kore maroranagia jini onyithĩtwo na guoko Maremwo nĩ kũinama mũndũ ecagũrĩre wake Maremwo nĩ kũinama mũndũ ecagũrĩre wake Wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ene ũtangĩmwenda Na ũtangĩmũtua ndarĩ na mbere ngoro-inĩ Tiarĩ mahĩtia makwagirwo nĩ ndakwendete Kwendana gwitũ ndarĩ kwarĩ mbaibĩti Waboco Waimbagĩria mũnyendi ũkambata mwĩrĩ Kaũra kici ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie Kanjĩraga ndũngĩenda kwĩmanjini Ũrĩa kũngĩgua na ndarĩ korwo no tũtigane Na ndiretĩkia atĩ Rosa nĩ waikire Ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia ene Hinya gwĩtĩkia ũi maĩratina Ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma Kabiri Sawa Njata na mweri nĩ aira wendo witũ nawe Nayo nduma ũkorwo no yũrio no yuge Na kũigua ũkĩnjĩra ndũkandiga Wendo waku ndari nĩ wathũkirie kũrĩa kwega Especially Wĩiguaga atĩa mũnyendi mwĩmbanĩirie nocio Wĩiguaga atĩa mwĩkaranĩtie nyũmba ĩmwe Marĩa twanĩka nawe Ũcari nĩ mwendwa Ũrĩa kaĩ wa marorire ũkĩmona metũ Indoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete Menya nĩ wandigire ngaita maithori Kũhe ndure ciakwa inya ithatũ mũgwanja Ndĩke marũa mwendwa gĩcũgũ nĩ megũkinya Daddy was not much Baba Kotamizaga kisiria na kũheaga Otamizaga ikeno twakenaga twĩ nawe Wandiganirie ũnjũthithĩragia ti kũrĩa ona ti wĩra We warĩ motivĩta na nĩ ngĩra-inĩ boca Hekumana kũmũirĩtu ũgĩtũma Hamũririkana nayo kariganĩra Nĩguo ndige gũkuonaga tarĩ mũndũ special Hekumana kũcio amarĩirwo itanarirũka Rambo Indoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete Menya nĩ wandigire ngaica maithori Kũhe ndure ciakwa inya ithatũ mũgwanja Ndĩke marũa mwendwa gĩcũgũ nĩ megũkinya Jarabu Maciri Ũrĩa Gĩkũyũ Ũka Agaceri Mwenyenyo Ũka ũwe Ona ndara
rani digate ane ojo ewega nikasoma miaka mingi ni owe dingiura ona rani digate ane ojo ewega nikasoma miaka mingi ni owe dingiura jekere okawaida ukasoma jekere okawaida kasoma ndo avipe kanini kasoma ndo avipe kanini ukasoma kasoma Gaga gothi mira we na tawe nonge mwero ni uwe korea twaruta iria miaka mingi Gaga gothi mira we na tawe nonge mwero ni uwe korea twaruta iria miaka mingi mani nyendo kawaida kasoma mani nyendo kawaida kasoma ndoga vipe kanini kasoma ndoga vipe kanini ukasoma na serera mono koinoka ndikinya nyumba ekaru munde igire thienge onaga na serera mono koinoka ndikinya nyumba ekaru munde igire thienge onaga na unde yo kawaida akasoma na unde yo kawaida kasoma ona ngokomo hanini kasoma na ngokomo hanini kasoma maiko achekimenti mambaba dige koma mono tuire na bararo sine na ohaine onandi arega kao wangona nikeru tuire na bararo sine na ohaine onandi arega kao wangona nikeru no yo kawaida akasoma na unde yo kawaida kasoma ndoko igeni tonini kasoma ndoko igeni tonini kasoma hena kasa mashiandu sia Saint Anthony serious Jagata tobage odehia kawaida nangore o kawaida kasoma nangore o kawaida kasoma ndoko igeni tonini wakanyuge kasoma ndoko igeni tonini kasoma Ngwekeire mathabu ngona rĩgũte tuothe caria gĩtumumu enia ndigũteng'eria rũhuho warũmana arĩa ngũrie kotarĩ watonga na ũikarago gacingo kana nĩ kamboni toro na uikarago gacingo kana ni kamboni toro baba wakamau wana ikuru nendi gitoto itaino atia neguo ningumage thutha watwikio tware raini o mundu na iruta riake warũmana arĩa ngũrie kotarĩ watonga na ũikarago gacingo kana nĩ kamboni toro na ũikarago gacingo kana nĩ kamboni toro ekau old boy niĩ ngwĩkĩire thuthuria ndoka niĩ nĩngũmenyete thimũ ndĩkoragwo mwaki mandĩtindaga chanji-inĩ warũmana arĩa
ngurie kotare watonga na oikarago gacingo kana nĩ kamboni toro na oikarago gacingo kana nĩ kamboni toro mama rĩu waitha korea wa marori ndamukombete kabote nguria tukaria natia na ciothe ciendeo yaku warũmanaria ngurie kotare watonga na ũikarago gacingo kana nĩ kamboni toro na ũikarago gacingo abai kana nĩ kamboni toro ruo rũrĩa niĩ ndĩ naruo tũbeca twakwa ti tũingĩ no ndũnjiguagĩra tha ũnũmaga ũkĩiguaga warũmanaria ngurie kotare watonga coguo na ũikarago gacingo kana nĩ kamboni toro na ũikarago gacingo kana nĩ kamboni toro na kopiuria wewe regara hau ndũgacomore kasoma mũciũmĩkie ndũkamũime kampani ya gũka kampani ai ũka arata no matuĩkaga thũ we mũrata wakwa ũtakandiga thiri ciakwa iria ũĩ nĩ nyingĩ ndagũthaitha na mandũkanjonore thiri ciakwa iria ũĩ nĩ nyingĩ ndagũthaitha na mandũkanjonore ndagũthaitha we ndũgaikie igama njũka ikuina nĩ tũkwaranĩria ndũgeke ũguo ũĩ maingĩ we nĩ ũyũ ũrĩa tũratiganire na ũrĩa tũraikaia ũrĩa tũratariĩ nyamũ ĩno nĩ ũĩ ndĩrĩ mwarimũ niĩ gwakwa nyinũkire gũgĩkĩa nyamũ ĩno nĩ ũĩ ndĩrĩ mwarimũ niĩ gwakwa nyinũkire gũgĩkĩa ndagũthaitha we ndũgaikie igama njũka ikuina nĩ tũkwaranĩria mũthama designer na Salome wa Buda Smith Naikuru njũkĩte mũrata tiga kũrani ndũgatũme mĩciĩ kĩaragane cia kĩrabu tũtigaga kĩrabu na athara tũgatwara yũra-ino cia kĩrabu tũtigaga kĩrabu na athara tũgatwara yũra-ino ndagũthaitha we ndũgaikie igama njũka ikuina nĩ tũkwaranĩria kaba kwaria kwenda kwa ngũkũ gũkagate nyũmba aremirwo nĩ gũkinyĩra konji nĩ kuga tawa kabareti keru rĩrĩa karemirwo nĩ gũtua matunda erithia kairetu ndĩage ona maitho narana icicio ona matandĩraita na nĩguo gĩire goro na ndirĩ tũbeca niĩ ndĩ maru-inĩ nĩ ngũringĩrwo kĩama
Niene menyaga ne arege tomi ongime kidaya tondo emudaka oni wetekira wanango ni tonga ka kaire tu kai Erivia kaire tu ndeage ona maitho nara na isicio no matande raita nani gogeire goro nandire to besa niende maruine no ngoringiro kiama kama Oyo nyaga tunuha Kaluze ndamenya ora ni ngwendete ora itare kendo ni ngaita maithori ndamenya ora awe agathitire bi na kojekania mathara unda kugeithia erithia kaire tu ndiage ona maitho ndara na isicio no matandire ita na niguo geire goro na ndire to besa niende maruine no nguringiro kiama Eporia hakuna kurara tutarame ndo breakfast niye moro angesi mare na munyi witomo ciene gicogo itura ria kabari ndearia na mugambo njetherwo mundu maitikari cina ndikwenda kungurukwo especially au twakinyania nao ni ngugia mutwe kana thereirwo ikagio ndere moriri mundu andea mbeca cianyi akaura kona au twakinyania ndiaga na maitho na riria maitho manoga ngagerio ndungi ono tiomwe that much wenda wathiko ici ndari nĩ njikia kĩndũ wenda wandenje to ndari niĩ nĩũkũnina thutha wa gũthandũra niĩ o ta mũcakwe warĩkia kũmoka gwatie njiko Nau twakinyania nao nĩ ngũgĩa mũtwe kana thereirwo ikagio ndere morĩrĩ mũndũ andĩa mbeca ciathira akaũra kona nau twakinyania ndĩrĩaga na maitho na rĩrĩa maitho manoga ngagerio ndũngĩ especially kabandetora ono tiomwe na yana kisia na cia muthungu acoka waretine yako karuta ngiri cia kibaro ndarimitie gwa kiboco mucara wakwa othe wathie ngĩitaruta ndikwenda nau twakinyania nao nĩ ngũgĩa mũtwe kana thereirwo ikagio ndere morĩrĩ mũndũ andĩa mbeca cianyi akaũra kona nau twakinyania ndĩrĩaga na maitho na rĩrĩa maitho manoga ngagerio ndũngĩ wanyonagia magego na ndĩ na ngiri wanyonagia magego ona ndĩ na ngiri bata waku na niĩ no rĩrĩa ndĩ mũrĩhe mũrimũ ũrĩa ũraonagia ke ũnjũrage angĩkorwo nĩ wenda wathio nĩ andũ angĩ weroria hanĩ nau twakinyania nao nĩ ngũgĩa mũtwe kana thĩrĩirwo ikagio ndere morĩrĩ mũndũ andĩa mbeca
cianyiha kaũra kona utwakinyania ndĩrĩaga na maitho na rĩrĩa maitho manoga ngagerio ndũngĩ. Kangoriganirwo ningweta mutene mwingi muno guku Kambare bas etago maite Karis jabe akumakuria gicugu na ni ngatho muno makiria kule mwana wa Facebook na ndirakura na njira nene na tutira mutambo-ini unapiga share. Asante sana mundu gwitwo Joy Kim, asante kama umse nangu thekio muno makiria na mundu gwitwo Ben Rotich miatu uga waigwa Karis akina waigwa tonge honoka ru kanitha wake ukiritwo ni wajogu na andu ana wajogu na andu atandatu. Eric Mwora thengio muno makiria na mundu gwitwo munyiri wa ndakuona mundu gwitwo Zakayo Githinji, asante sana urajira ku makondo gwitwo Kitengera on my way to Namanga. Nasema muko ndani, sema kijana wa nyumbani. Batia Lawrence uga toka hapo wewe. Paulino Mboi thengio muno makiria na mundu gwitwo Nancy na Mora jaba yaku mako kana jaba yako, asante. Thank you muno makiria na mundu gwitwo Alicia Kare uruga Kahawa West hapa Jacaranda tuko tuned, asante. Thank you muno makiria na mundu gwitwo Karaja wa Mwangi kumakuria Njoro sub county ni county ya Nakuru ni Gago na mundu gwitwo Shiro Msupa ndakuona, asante sana. Ina dakika imwe ciarite wega thaa ithatu cia rucini twina ithaa ringi rimwe na nguririkanie ona tugithiaga metha-ini ya mohoro nawe maundu maku no mebembaine na mari sawa sawa na ngwirire watho ni muhuthu muno makiria no gwika atia.